Murutani munene wa thukuru wa sekondari wa Kigonyuki John Kupejo augite thukuru uyu arutwo aingi mathomaga na uteithio wa NGCDF rugora mubunge wa Narok irathiro Ken Kiroku. Ni imwe ya cukuru iria iteithĩkĩte mũno nĩ mũbango wa NGCDF kũgerera gwakĩrwo irathi, basarĩ gwĩ ciana na moteithio mangĩ ma mĩthemba na mĩthemba marĩa matũmĩte cukuru ĩno ĩkorwo imwe ya iria ikoretwo ina ciana nyingĩ mũno na ikanyihia rate ya ciana iria ciumaga thukuru nĩyo twĩtaga drop out rate. Na kũgerera bursaries imwe cia ciana iria twĩnacio gũkũ ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti na mĩciĩ na imwe ciao nĩ cia ndigwa, na nĩ ũndũ wa ũguo magakorwo nĩ marategemea mũno ũteithio wa bursaries. Na tũcokeirie mũmbunge witũ wa Narok East Ken Aramati ngatho nĩ gũtũcoheaga kaingĩ bursaries. Kwa mũhano mwaka ũyũ tũraheirwo bursary ya ciringi mirioni 1,245 icio cirahotire kũbenefit ciana hakuhĩ 300 na ciana icio nyingĩ ciacio nĩ cingĩraremirwo na gũthiĩ na mbere na mathomo na ona amwe ao kuma thukuru. Kumana na uhoro uyu ni maranyita mbaru itua ria ambunge kwenda kigina giki kia NGCDF gikirwo gatiba-ini ya bururi. Twĩ mwena ũrĩa wa kuga ndĩkekweherio nĩ ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, gũtirĩ mahĩtia mangĩ ĩnamo tiga kwĩrwo ndĩrĩ watho-inĩ na watho wandĩkagwo nĩ andũ, ũguo no wega tumĩkĩre watho-inĩ igwethiĩ na mbere gũteithia andũ ũrĩa ateithagia. Pesa ya wabunge ingie tu kwa wabunge, maana wabunge ndio anatufanyianga kazi. Akienda kwa kando na hiyo hakuna kazi ambayo tutapata tena ifanyike, maana hawa ndio tuko nao kila wakati na hawa ndio anatufanyianga kazi wakati wowote. Kwa hivyo heri pesa ya wabunge ikae tu kwa wabunge, maana ndio atatufanyia kazi mzuri. Aikari kuma gũkũ Narok maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkinyagĩra mũingĩ na njĩra ya naihenya, kuona mbunge marĩ hakuhĩ na mũingĩ. Nashukuru wenye wabunge walifanya kazi kuweza kusindikiza hii maneno ya CDF ingie kwa katiba. CDF inasaidia watoto mayatima, wanapata basari, mashule mingi. CDF ndio wanunulie magari, hata ukiangalia shule mingi Kenya mzima ni CDF, wabunge ndio wanafanya hiyo kazi kulingana na wenye wanaweza. Inatusaidia sana kwa ajili gavana yeye anasimamia tuseme kama constituency 6 ama 7, naye bunge akipewa hiyo 120 million ama 130 inasaidia sana wananchi kwa constituency. Handũ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.